Ni atungatĩri a makanitha matiganĩte mwena wa gwa Kairũ barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Thika magĩtabania mahoya ma gũtheria barabara ĩno, kuona andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩkwĩra haha nĩ mĩtino ĩrĩa hanĩkaga ho ya barabara. Ahũthĩri a barabara ĩno nao matinatigwo na thutha mahoya-inĩ maya, kũrĩa atungatĩri aya maugĩte kwaga gwĩkĩrwo kwa mĩtũũro ya kũnyihanyihia thibindi kana kĩingĩrĩro kĩa andũ rĩrĩa marĩ magũrũ kana magĩkĩra barabara ĩno gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩracũngĩrĩria mĩtino ĩno. Itũũra rĩrĩ rĩrĩgĩte na maũndũ maingĩ matarĩ mega, ta haha tũrũgamĩte ikuũ nyingĩ nĩ ciĩkĩkĩte haha nĩ tondũ handũ haha hatirĩ footbridge, na rĩu tũgagĩkora ciana citũ cikiuma cukuru ona andũ makiuma mawĩra makoretwo magĩkuĩra haha, na handũ haha mahinda kwa mahinda nĩ tuonete ikuũ, nĩ tuonete accident nyingĩ mũno nĩ tondũ hatirĩ ndaraca, na nĩ tũkũria na rĩkorwo kwahotekeka atĩ hakorwo atĩ thirikari nĩ ĩgũtwĩciria. Amwe arĩa magwĩkinyĩtie nĩ matũgĩrĩtie mahoya maya makiuga o mũthenya gũtiagaga mũtino ũkwĩyumĩria na andũ magakua na ningĩ angĩ magatigwo marĩ na mawathe. Na nĩ ndakena ũmũthĩ nĩ ũrĩa tũnyitanĩte na atongoria makanitha kuma area ĩno itũ na nĩguo tũhoere barabara ĩno itũ tondũ nĩ ĩkoretwo na mĩtino mĩingĩ mũno ya bara kumana na nduthi na tuk-tuk na ngari citũ. Tondũ ithuĩ twĩta SACCO nĩ tũcemanagia o Sunday kĩroko tũgakĩhunjĩrio nĩ ahunjia mokaga na tũgakĩina, na maya nĩ ndĩna mwĩhoko nĩ megũtũteithia mũno mũno. Atungatĩri aya nĩ morĩtie ahũthĩri othe a barabara ĩno kũgĩa na ũbacĩrĩri rĩrĩa marahũthĩra gĩcigo gĩkĩ nĩguo gũthaitĩra mĩoyo ya andũ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Foro.